Maabitha othe anene thirikari-inĩ nĩ maheagwo ũgitĩri nĩ thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa borithi, na rũhonge rũrũ noguo rũrĩ na wĩra wa kũgitĩra mũingĩ. Kũringana na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri, abitha ũmwe wa borithi agĩrĩire kũgitĩra andũ 400, no gũkũ bũrũri-inĩ gũtirĩ na maabitha aiganu wa kũhingia itanya rĩrĩ kũrĩ na andũ anene magitagĩrwo nĩ maabitha makĩria igana rĩmwe. Amwe a maabitha anene arĩa magitagĩrwo nĩ ta president, mũnini wake, mũnene wa rũhonge rwa magoti, speaker wa bunge ya bũrũri na mũnene wa senate, maminista othe, mabarothi gatagatĩ kangĩ. Rĩrĩa maabitha aya magairwo maabitha aingĩ a ũgitĩri, rĩmwe nĩ kũgĩaga na ithenya rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri kũrĩ mũingĩ, tondũ maabitha a borithi matikoragwo marĩ aiganu. Ũhoro ũyũ nĩguo ũtũmĩte minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i orie bunge ĩkĩre mũhaka harĩ namba ya maabitha arĩa magĩrĩire kũgitĩra maabitha a gĩkĩro kĩa igũrũ. I want to ask the minister in charge of security whether this is moral to give one person 257 and people in my constituency have only 80 police officers with a very junk old police vehicle, which you have to push at night when it wants to wake up. We have been riding on this, as I say, unregulated question on the numbers and the extent of deployment, and now is the time for us to look at it again and come up with a statutory action that will now regulate the numbers and say, for example, even if you have VVIP, the ratios of the officers deployed to you will not exceed this number, as it were. Otherwise, if we leave it open as it is now, and no one knows this better than Honorable Okaunya because he was in this sector before, he faced the same issues before. If we leave it open like that, these issues will keep recurring, and you can see clearly the propensity to abuse this is real. Ritana rĩrĩ riumanĩte na ũhoro kumbũka atĩ mũnini wa president hamwe na ũtonga wake agitagĩrwo nĩ maabitha 257. It's very surprising that we have Kenyans who are not properly secured. Cattle wrestling in the Rift Valley, theft everywhere. And then you can deploy 257 members, security members, kuchunga shamba ya kuku, shamba ya samaki. Minista Matiang'i nĩ ahithũrĩtie mamwe ma moritũ marĩa rũhonge rwa ũgitĩri rũkoretwo rũkĩhĩtũkĩra, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gũkorwo na mogarũrũku nĩguo honge ciothe igitĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. In 2018, we all agreed at the National Security Council that we are surrendering prison warders from protection duties because, when we looked at the ratio of prison warders to inmates, it became clear that we have enough numbers in the APS, in the SGB, and the new commando units we are creating to provide VIP protection. So let us all return, officers from the prison service to do their correctional service work. Ũmwe wa mathĩna marĩa mangĩ matũmĩte gũkorwo na ũnyihu wa maabitha a ũgitĩri nĩ ũnyihu wa mbeca rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri. We didn't recruit for about 2 years because of budgetary issues, and because also we wanted to step up the equipment and acquisitions for our security sector so that we are at bar with some of the challenges that we are facing right now. Now that we have resumed again the recruitment, we will be working hard, subject to budget allowing, to ensure that we move fast enough to meeting the standards. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.